Ũhiki wa Ũgĩkũyũ kana gũtinia kĩande nĩ igongona rĩa mwanya rĩrĩa rĩbataraga wĩharĩrĩria mũnene, na nĩguo igongona rĩu rĩtigatube, athuri a kĩama makoragwo mwari-inĩ wa mbere kwarĩa igongona rĩu. Angĩkorwo ũrathiĩ gũtinia kĩande nĩ ũmwe wa athuri a kĩama na ũrĩa ũrĩkĩtie gũkinyanĩria matĩna mothe. Mĩcatha ya kĩanda Moro kaunti-inĩ ya Naikuru kũrĩkĩtie gũthererũka. Mũthuri ti Mwatha wa Mũkũra na mũtumia wake mwĩhaki wa Mwatha maramũkĩra ageni ũmwe kwa ũmwe arĩa maratugwo na irio cia kĩũndũire ta ngwacĩ na ndũma nĩguo megagũre, nĩguo mahote gwĩtiria mĩhang'o ya mũthenya wothe. Andũ a nyũmba ya erĩ acio hamwe na arata nĩ amwe arĩa manyitĩtwo ũgeni kũhumba rĩrĩ igongona rĩu, nyama ya njino ĩkĩhario na njĩra ĩgwete nĩ athuri a kĩama. Kĩrĩa gĩtũmaga tũthĩnje ngoima hakũre ya kũguraria tondũ nĩ horeri na nĩ ngoima ĩtĩkĩrĩtio nginya na ibuku rĩa Ngai. Tũtingĩthĩnja thenge tondũ rĩu tũngĩrĩkia gũthĩnja thenge guoko gũkũrengwo gwa thenge gũtinĩrio mũtumia egũtũra arũgaga orũraga ta thenge. Thutha wa kũmbũra rũkũngũ na njĩra ya kũina, atumia magetĩkĩrio kũingĩra thome makuĩte iheo ngũrani ta marigũ, ngwacĩ na irio ingĩ cia kĩũndũire iria maracoka makaũrwo nĩ arĩa makora mũciĩ. Mbere ya igongona rĩa gũtinia kĩande kwanjĩrĩria, arĩa mekinyĩte igongona-inĩ rĩrĩ maramba makahunjĩrio mabuku kenda ma kĩrĩkanĩro arĩmo marathomwo nĩguo andũ mataũkĩrwo nĩ ũrĩa ũndũire wĩingĩranĩte na kĩrĩkanĩro. Gaturũ ka igongona rĩu nĩ gũtinia kĩande arĩ thutha wa mũtabania wa igongona rĩu Mũthamaki Gĩcũrũ wa Gacomba gũtarĩria nyama ya ngoima ĩrĩa ĩhĩhĩtio. Kĩrĩa kĩngĩ ingĩra andũ anini nĩ atĩ kũrĩa thirĩ nĩ kũrĩha. Ndũngĩgĩra mwana we nĩ wa mũirĩtu ũikare nake nyũmba akũrĩmĩre tũrĩ wakwa nĩ mĩire agũthũkũmĩre tũrĩa njĩkaga biacara na ũyũ ũcoke ũrege gũcokia ngatho kũrĩ ithe ũrĩa mũciarĩte na nyina. Nĩ igongona rĩkoragwo riri na gĩkeno kĩnene, mũthuri na mũtumia makĩrĩanĩra na andũ, na oro hau mũtumia akaheo motaro na kuonia ũrĩa abatiĩ gũtungata mũthuriwe. Mũtungatĩri komando augĩte harĩ bata mũnene wa mũingĩ gũcokia makinya na thutha na kũrũmĩrĩra ũndũire wao, kuona atĩ kanitha na ũndũire citirĩ mbara. Tũcokie rũĩ mũkaro tondũ maũndũ maingĩ tũrona magĩkĩka gwĩ ciana citũ na kũrĩ andũ aitũ nĩ tondũ maũndũ mangĩ andũ nĩ marĩtwo nĩ maũndũ ma ũndũire. Mũthuri ti Mwatha o hamwe na mũtumia wake marĩ na gĩkeno kĩnene nĩ ũndũ wa wendo wao gũkĩra gĩkĩro kĩngĩ. Ũyũ arĩguo ũtaro wao kũrĩ arĩa marĩ kĩhiko-inĩ. Nĩ wega kwaria mũndũ na mũndũ wake nĩguo makinya maya twakinya mũthenya wa ũmũthĩ matuĩke a gũkinyĩrwo, na kĩndũ kĩa mbere nĩ gũtĩa mũthuri, kũhe mũthuri gĩtĩo. Handũ-inĩ ya Kameme TV, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.